Ati kama kuna kuaga na mtu mjinga ni Baby Top. I hate Kameme because of you. We ndio mjinga. Unafanya nini hapa? Egũkũ atũmenera kwa gwitũ. Wewe unafanya nini? We ni mwanaume dhamburi gani? Samburi gani we mwanaume gani? Wĩ harĩa tũthiĩ Wendo Fest. Jeremia Gĩcũhĩ. Kwanza agetwo tani rĩtwa rĩa gũbatithio. Ndũgatũmetharie rĩtwa rĩu. Mũndũrũme mũgima aroka kũgiana naka kabaka tutithiaga rũĩ. Agoka kadeka ati hakuna mtu mjinga kama we, ndio mjinga sana. Unafanya nini hapa kwa wanawake na wanaume wakiongea? Tungoje jioni. Enda uchezee huko, tutakuita. Uchezee Sijichafue. huko karibu na State House. Utafute mtu yuko busy mcheze. Nasikia Jeremia, aitwa Jeremia huyo. Nagojea kina Adrian wanaenda Ithemba next year. Enda utafute Mtaenda kina mtaenda nyinyi wote pamoja. Mwende mcheze na msijichafue. Bora utafute mutiri. Na nisisikie mkililishanisha. Oh, ni wa UDA. Oh, nimeona kofia. Oh, pole. Unaona kofia ile profile ameweka. Sia. Karia hurubaro. Karia hurubaro. Wendece kamugu etagwo gũtwarithia hurubaro kagũrũ. Ugoje Ithemba ukiwa juu ya hurubaro. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngeria ũguo nĩ hurubaro na nĩ maracabithio ndoni hurubaro nĩ ĩracabithio nĩ imwana ici imwe mũrahe mbia ciru. Marĩrie marĩrie i na mũkamahe agenda. Eni. Matigũkorwo me agendaless. They have no agenda. Yes. Ai. Ũngĩũka atĩa kwĩra mũndũ ũramũmenera kwao? Niĩ kwanza mũndũ ũcio ĩ angĩnyenda te hurubaro igũrũ ĩngĩndeithia na ĩngĩnduta haha ĩnginyie gĩthogoro. Kana ĩnginyie harĩa ha Astro twaheo maguta ma kĩraĩ. Nĩ Astro ya Ridgeway. Hurubaro menya nĩ mĩnoga mĩtheri mwĩna ũrĩa mwĩ nake. Ĩngĩndwara Paxmana. Maheni. Atĩ tuge tũmĩcurie tũrĩe kũu. Ona ndĩngĩhingũrĩrwo. Hopeless. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene angĩka no ĩkuire mahiga ma gwaka. Kũhatĩra ngui. Na ĩrute gĩko na nja. Ene. Mũthoni wa Kĩrumba kana ũrĩa ũnanagio Baby Top nĩarakarĩtio nĩ cambĩki ũmwe wĩtagwo Jeremy Gĩchũhĩ thutha wake kwandĩka nenda-inĩ atĩ nĩathũire Baby Top, agakĩmũria atĩ ũramena mũtumia nĩkĩ na tiwe ũkĩmwandĩkĩte, na nĩarakarĩtio mũno nĩ ũndũ ũcio, no rĩu kwĩ arĩa magĩũkĩte comment section ta Masaa nake nĩacangĩire akauga tuko wengi hatukupendi, ũcio nake nĩ ta hater ũmwe wake, nake Steve augĩte Wakĩrumba wakuchukia juu ya masomo yako wasikubo, nake Ann Wanjikũ nĩacangĩire akauga wachana na Kameme na Baby Top sikiliza Kiss FM, ũcio nake nĩ hater ũngĩ, nake mũhiki wa Mũthee nĩacangĩire akauga huyu shosho hubamba mafala tu, kama hamsikizi wewe ni mtu sijui aje.